Ngira muno ria twikiria ni nyenda muno muthenya umwe tu karehe tu ria twikiririe uria kuhana uria gwikaraga ngatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithu thiini wa tabarira ya Kimuri tutigite wahithia wa Kirinjenga ni wega kuga ati twina aris na ni turimeta tumurie kana atumia ni mohagwo ithi na mithigi na kana ndeto cia coronation mabatie kwaria o twatwaragia uhoro wa kugimaria kwa iretu kugimaria kwa ihe discussions inocio wakiri Edward Muriu tukire nake ninge wakiri Njenga Mwangi ndo mandikite Njenga muno ndrona messages nyingi wakiri Njenga muno uga ngeithiria wakiri Njenga twathomaga nake Moro Secondary School twirigaine 1978 ugaithia muno makari atiritwa aretwo thuo ndathomire kindu ndekire form 4 yakwa nie ndekire kindu getagwo East African Certificate of Secondary Education kigeranio twekaga gya East Africa tutiega kiriu gya Kenya kina ki koguo certificate ne atene kuuka ukioyo ivade second generation twakuhithia kiuria twina Njenga na no tugukuongerera kingi iguru wake tondu wa kirini andu oge ndugukoria atiriri kaundu tukuhithia kuma kuri Muriu ati kurethwo mundu wina cera ungeuria atiriri oco ni ihinda riega ria kwehera thirikari ni aikondu itikanitie na either kana mubunge either kana MC acio marero ni Alice ona kana hihi ta deputy aikorwo hihi urumwe wao nduri hori wa gutigirira miaka ta barabara ekiteke tugutarira ha miaka Njenga miaka ria president akoretwo ho tha ici miaka mugwanjare kendute musema kweri haha miaka yo Njenga inana president yakite kilomita 900 wiki miaka inana Uhuru Kenyatta 8000 agochia ikinyika in 7 years now 8 years okugwo mwaka kilomita 1000 Mzee Moi Kenyatta senior and Mwai Kibaki makire kilomita 11,000 na magana meri Njenga in 50 years kwa hali mwaka kama miaka kilomita magana meri ma 24 thirikari ya Nyahoro colonizers miaka 78 makire kilomita 1,000 magana 800 so 23 kilometers per year riu wakiri Njenga ri ucio ni ororio ni atiekite reke njuge atiriri mundu utonete uria mugathe Uhuru wa Kenyatta ekite miaka yo makoretwo me hau mena deputy wake ri no mundu renda gutuika gitumu ndakwirire by 2013 fururi uyu wa Kenya wothe nyumba na institutions iria ciari na thitima ciari 960,000 by 2018 twari na 6.1 million homes na institutions cina thitima ni tondu wa program yokire yetagwo last mile connectivity wetweka cukuru yothe na dispensary yothe yekirwo thitima ri mundu wothe wi haba kilomita kuma hau ri ni agwikirirwo thitima na angikwira ndauma A level ndathire guthomithia kundu wetagwo St. Anne's Riokina Thirimu Girls Kiambu na miciere yari thitima Kiambu na riu Kiambu ni kuonekaga guthiite na mbere muno ri kwari gwa itonga iria nene muno no cio ciari na thitima ciangana kana umuthi gutiri mundu utari thitima riria nie ndathomaga ngika CPE na ngika ESE ngathoma na tawa uria wetagwo hurricane lamp na nge magathoma na getagwo kanyitirari riu ciana ciothe kinya gicagi-ini ri utiri mwana utarathoma na thitima wicoka miaka yo twathomaga yo atene ogwa ri okorwo ni uhoro wa secondary school ri ciana iria cieka CPE ri hakuhi nuthu yayo ri matiathiaga secondary school tiari kuma Uhuru atuika president ri kwina 100% transition kuma primary guthii secondary school mundu takuona oguo ri ndire akiwa ni gitumu ungikorwo ni uhoro wa barabara icio wari uhoro wacio ri Mwai wa Kibaki oka akianjia guthondeka barabara iria ciothe cia neglectitwo ni mundu wetagwo Moi for 24 years agitwakira thika super highway ndathondekire ya guthie Nyeri super highway yari unnecessary infrastructure ya guteithia bururi uyu
akianjia gwaka bypasses Uhuru oka barabara iria agĩete okorwo nĩ ta kuma haha handũ hetagwo Thika handũ hetagwo Thika Greens barabara ĩtagwo nyoka rwamĩona ũtwara kinya Nyĩrĩ nĩguo ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ ĩno tũhũthagĩra ya tene rĩ yahinga rĩ hena njĩra ya gwĩka atĩ barabara ĩrĩa ĩrakoya mau rĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyihia the distance from nĩ kũgĩkorwo gwĩtagwo Kanyenya-inĩ kinya Nairobi enyihio from 120 kilometers to 88 kilometers shorten gutiri handu yetarateithia woka he barabara eno erako theu eno ya Uhuru highway no expressway andu ndeguo ndiwa andu makari horo ati gukomba ati ni expensive ndeguo gutiri no ngiera tuge save kinya tugage ka barabara eo ngiria tugage ko twira mbeca cia kuigana ri heno hinga kuma mundu umaga Dubai ukalande Jomo Kenyatta na mathaa mana ugacoka kuma Jomo Kenyatta ugakinya Westlands na mathaa matano ni traffic infrastructure te wera kuri na kinya it has been recognized ndonire handu he award president arathi kuheo next month kuri recognize on the infrastructure development a Kenya and in the whole of Africa no ere maraheo wona muthuri wetagwo Joe Biden kura US ri arauga mako invest 1.9 trillion uthondeka infrastructure the biggest expenditure ya thirikari ya US na yo nego komba ti thirikari ena mbeca nego komba ikomba guo tondu ugiakwa infrastructure yo ri riu ningi no mundu ungi ugikorwo ndarona atiriri ni andu aigana mandikitwo mararuta wira ucio aigana tondu mundu ri onokorwo ni arakone mucaina ri no gukirehwo maramu ri marareho na marori ma andu aitu gutiri mundu umuthi na andu aitu tondu rio muno me marori magukua muthanga na magukua kiria ri akwire ati matire na mawira koguo nduga atiriri ucio ni mundu urenda gutuika gitumumu kuga ati ni sera turoka kwendia ati turarora twambe turiganirwo ni kiria tuonete umuthi turore kiria twirirwo tukerirwo niguo ndakwiria muthenya umwe ati wirwo kagombe gaka gaku kendagia karutaga lita 8 cia iria ukendie kana ugathinjio umuthi mwaka ucio uroka ri ukarehe rutaga lita 50 riu ningi riu ungikorwo kiria wina kio ni ukwirwo gitiri na bata weterere no ri urakwira weterete ati ndari thirikari-ini thirikari-ini iyo cabinet-ini iyo thirikari ike make decisions ciao she make go through the cabinet akorwo ikarite ku the last 8 years koguo haha ri heno hinga wakere jokia atiriri jamba wira mugikuyu kurugama gutuika president ri ni right yake akinya 2013 ni twera gwate mugikuyu ngiragithurwo tondu Kibaki arariho na guthurwo twi mugikuyu ti horo wa kwenda ndaiguira Dr. Kamau akimwira he maundu maria ondorire ni kuri kiheo kiria mahetwo kiheo kiu gio tongoria ri na kuiguithania andu ri gituragio democracy ni about numbers Mt.Kenya twina 8.5 million votes president yathura ona kiro milioni 12 koguo horo cio uga atiriri ati ko need support uko need support ya any of the following communities: the Luya community, the Kamba community, the Luo community. It is no tucoka aria tuyoge barangi nya hare turi atiriri tugioka kwa yo yathire mugikuyu manyitanira mujaru magithondeka kiama getagwo KANU na muthungu akihuthira ngwire muthungu akihuthira etagwo etagwo atera intelligence etagwo MI16 kana ke na CIA kuhurithania nduriri ici igiri tondu merire mu Kenya ati nduriri ici ingi ciatonya KANU cigukorwo cidominatetwo ni mugikuyu na mujaru or notice igo ciothe mugikuyu manyitana na mujaru there is the country is pacified gukorwo na thayo and the country prospers na nikio jara bogi yaregire uhoro wa kuga atiriri tutikuoya wiathi Kenyatta ari detention tuheo Kenyatta tucoke tuoyo Uhuru
na tirari oro wa son and father the independence yoke Kenyatta ambite kuhe no na jahoka ya Mujaruo na Mugikuyu 1966 igiuka niguo tugie na little elections cia 1966 yarehirwo no muthungu kurehe gutinania andu aya riu ri njugi atiriri there is no apology to make mundu ungi Mugikuyu na niguo ramwirire ni makumira na umira hote guthie kwariria ndurire iria ingi cimo support ri tukamuhe kura nekuo no tondu tugayukanagio ndakwiria muthungu kiria kigayukania kinya Mugikuyu nikio atwathire miaka yo 70 plus tondu nake turehera macibu andu metaga wa nderi na wa ruhiu neo twametaga ni twakorire na ngati na itungati riu ngari oguo muthungu ucio akire na noguo mundu etirwo Moi ukirwo twagayukana na nikio guo kuga uhoro wa 76 Agikuyu makiuga atiriri uthamaki uyu tungiunena na guku njari tukaririra kioro uhoro wa mane uhorathi ucio ni wokire tondu Mugikuyu ningi akigayana ugikorwo kwina Jojo na Gigi na Kamotho makiuga Moi ni tosha nitwonire uria atwikire miaka 24 agitoninira kahua kau muriu arari uhoro wako uhoro wa mashani uhoro wa nderi KCC akinina Pyrethrum tiguo arigania no guo ri agioka akinina bengi ciothe ona hena ciro rathi na mbere against Consolidated Bank ni andu aria mai na bengi Jimba Credit Continental Bank Business Finance ciothe tondu ciari cia Mugikuyu riu ri heka ate ciuragire na ciumia igiri 2 weeks na rio ringi kuhe evidence oru ndi ndari wakiri munini maundu mau then ndamona magiko kaundu simple o kwira state corporations she withdraw deposits ciao from that bank koguo banki daruru abanire okoro ina besha milioni 200 cia Kenya National Assurance ri cieherio ri bengi no muhakego no nginya turio it was a deliberate way ya kunyarira Mugikuyu na kumutinangia notice you roge ni gogo da kuririkana ati by independence gutire kabira yetagwo Kalenjin kwari tugeni kwari Kipsigis kwari Nandi kwari Pokols kwari andu metagwo Marakwet kuri andu metagwo Keio Moi amanyitithania hamwe niguo gutwike atiriri ati Kalenjin dire community nene muno Kamatusa ari ndo ndio agicoka riu Kamatusa anyitithania riu Kalenjin acoka amarehera Turukana amarehera betagwo the pastoral communities amarehe hamwe acoka ajia kugayania Mugikuyu districts ciake athie Meru amera aca Meru yothe mutire Meru kuri andu metagwo Tharaka iyo ne atuika riu ni Tharakani athie Embu cinde ciatinagio cia districts aera mbere inyue mutire a Embu we inyue imwe mbere na ni a Embu we wanaje kumatura athie Nyanza era andu a Nyanza inyue guku gutire kundu gwitagwo Nyanza kwi kundu gwitagwo Ruo Nyanza area Suba na kwi Ruo Suba kwi Ruo Githii andu itu magerie kuririkana atiriri na twanari uhoro kwendekana tutiedekanite muno na ni ndakwirire by independence tugioka kugia na the 8 provinces muthungu oririe acio arithi makwenda guthie province iriku Maathai mari province yetagwo Southern Province Maathai na Ikamba mari province imwe yetagwo Southern Province magikiuga makwenda guka ki Rift Valley Kericho yari Nyanza Kericho na Bomet ciari Nyanza andu mathome history onogo ne twe Kalenjin icio cia Kipsigis ri nao makiuga makwenda guka Rift Valley matikwenda gukorwo me Nyanza riu ri reke njugi atiriri hatina thina na nie ingikenera tunyitanite uria tukoragwo tunyitanite na ni njui ihinda riho ria kunyitana no tutikerwo atiriri ati guthura Mugikuyu ungi ni kwiyenda no ugire kwiyenda ni kuru tondu nie ni ndiendete tondu ungia kwiyenda ri ndungiendeka na njoke ndimwire haha undu ungi thirikari Britain is one of the world's oldest democracies yetagwo the United Kingdom kwi ndurire inya ruriro rwa mbere rwitagwo English
Mũthũngũ wa Kĩngeni. Kũrĩ wĩtagwo Mũthigoci Scotland. kũrĩ wĩtagwo Wales na kũrĩ wĩtagwo Irish. Mĩaka yothe ya democracy rĩ, the majority rĩ ĩkoragwo English nĩ waingĩ. Mĩaka yothe gũtirĩ kwagĩa prime minister wa United Kingdom umĩte Scotland kana umĩte Wales, na nĩ mehĩtire atĩ gũtirĩ prime minister ũkauma tũkabira tũu tũngĩ ndakwĩra getagwo Scotland, Wales na Irish. No kamera hau ekĩtũke kũrĩ we atĩrĩrĩ nĩndona he mbũgũ tũrathiĩ mũndũ tũkamũnengera mũharatĩ o hĩndĩ yake ndona ũrĩa mũthĩ tũtuĩkĩte ndwega gũthikĩrĩria kĩũria kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ tondũ othe deputy president nĩ mũrataguo president nĩ mũrataguo tondũ mwanakorwo mwenao mũrĩu nĩ hĩndĩ maroka noigua rĩu mwĩ hamwe ndũrĩranjoino mũrĩu rĩndĩ ekũndũ arauga kwĩna mũndũ ũgũkĩrĩria gĩtĩ andũ maroria atĩrĩrĩ ũyũ wĩho rĩ atwĩkĩire atĩa neho mwaka na kĩndũ mũtigaru eta president of the Republic of Kenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ya transition njega teno ĩkuo rĩ he mũthuri ndaheagwo rũgano warĩ ũmwe wa aciari a athuri acio agweta kweragwo nĩ katu karahĩtũka atĩ mũthuri ũcio akĩmoria atĩrĩrĩ kĩrĩa rĩu ndĩrenda ũnjĩre kana ĩĩ nĩma gũtirĩ ũndũ ekĩte nĩ sawa njoime na athiĩ kwao no tũkũrania atĩrĩrĩ na kĩrĩa tarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ gũthiaga atĩa ta mĩaka 24 rĩu atĩ mũthuri ũcio akĩũria mũriũ akiuga twaneana wĩyathi no twaneana thirikari twanengera mũndũ wa na gũkũ nĩkĩ tondũ nĩ gatu karahĩtũka atĩ mũthuri ũcio njenga akiuga atĩrĩrĩ atĩ mauga nĩ gatu atĩ waiga nĩ gatu kahĩtũka okay mũndũ mwanengera jeshi na ibarũ na mbeca na rũhiũ nĩ gatu mĩaka 24 temũkarĩra na rĩmwe hau nĩho tũrĩ tondũ ndatara ndona atĩrĩrĩ rika rĩrĩa rĩaciarirwo njenga 2000 mena mĩaka kĩbaũ 1997 mena mĩaka 24 acio nĩo mararia ũguo tondũ matiũĩ ũrĩa mũgĩkũyũ arahanaga mĩaka 24 ndungura mũthuri wĩtagwo mo thengiũ mũno na ngwambĩrĩria kwamba gũkwĩra ũnjũririe ũhoro wa atumia gwĩkĩrwo kũhumbwo ithi na kũnengerwo mũthĩgi niĩ maũndũ macio ndimoĩ actually niĩ njũĩ maũndũ macio nĩ maũndũ ma athuri ona ingĩkora handũ hena athuri ona rĩrĩa ndĩreka campaign ndĩmoragia njoke ndũreo nĩ arataku kwĩ mohetwo makarathimĩrwo mũthĩgi no I think the true Kikuyu I know anga maũndũ macio nĩ ma athuri I think it is that other things for men ti maitũ nĩ ma athuri na kwĩna ona ingĩthithĩka ngore handũ marĩ njũragĩria ndĩ harĩa njũke rĩu tũgwĩkĩragia atĩ mweri wa ĩnana nĩ ũgatũruta ũkĩrathimirwo mũthĩgi ingĩrathimirwo korwo ndarĩ wa kũrathimwo tondũ ngoretwo ndĩkuo rĩ ingĩrathimirwo tene and I think also the family niĩ ngũrĩire rĩ I think for ladies is a matter. Ladies, those are men things. Otora twĩragwo itoĩ kana nĩ wakiri ũkũria wakiri ona irathimo wega irathimo ciheanagwo nĩ athuri ciheanagwo nĩ atumia. So as ladies ithuĩ tũrĩ akũrugĩra athuri na mwina space tuna maũndũ maitũ ũngĩranjũria ũhoro wa rĩrĩ kamweretho na mĩrĩ go round icio nĩ ituĩkanaga cia gũteithia kũinĩra ciana na kũinĩra ciana kũmatwara toro na kũmaharĩria mathiĩ cukuru ta ũmũthĩ ndaimania na gakwa gagĩthiĩ cukuru ũcio nĩ wĩra witũ na nĩ mwega mũno na nĩ twendete ũcio wa athuri ona kĩ gĩkĩ nĩ kĩna I have ndigũkũheria gũtirĩ ũndũ njũĩ ona ũmwe maũndũ-inĩ macio ona hanini but all said and done noria kĩũria kĩmwe but ngwenda gũkwambĩrĩria atĩ ndĩciragia last night kuma ndaimire gĩtĩ-inĩ 2017 form 4 ĩkĩtwo 2018 reke tuge nginya 17 ĩyo tondũ wagĩthuranio mweri wa ĩnana form 4 ĩkĩtwo nĩ 17 18 19 20 okay na ngwĩciria magĩikarĩra KCSE makoragwo 900 1 million correct so for now twina national makinyĩte form 4 ũmenye he angĩ maimagira class 8 after class 8 so roughly ona andũ ndagĩka ĩno matarĩ ibandĩ waihũra
na matari kura twina andu ta milioni icho ithano matari maikia kura riri ukorire ya mbere kura to matiakirie 2018 matiakirie 2017 tondu twathurirwo mweri wa 8 matiakirie mwaka ucio matiakirie 17 18 19 20 ko twikinya 2022 twikinya 2022 tugakorwo anake itu ithathatu magakorwo magithurana rita rĩao rĩa mbere magakorwo magithurana rita rĩao rĩa mbere you know it is good we get the numbers magakorwo magithurana rita rĩao rĩa mbere na right now we are 8.5 the Mt.Kenya region tuhota gukana kwa tu milioni 1 or plus so 9 point kid kana 9 twako 10 ithu turika reiro ithu turika ire iguru so do ohoro wa gatu or what we are going na ni ndakura atiri right now I want to see us kirimaine ithui tunyitanite na tutikana muthenya no ndukana apologize ni gukorwo mugikuyu kana wende kuigua to raigua to taiganire tondu ni ndinda kuga tutiri ende na wenda kumenya tutiri ende ri he muthenya umwe ndirathire na mutumia murata wakwa kura tuindo tungi kwa hindi muci kwa mundu muhindi haha Nyari turathie na atumia eri turaingira no ru tukiaragia kamwira tugurite kiaragia ugo turagingira cia gwitu wakimenya to tiwe turariria ni ithu tureyariria ri tutingikiaria githungu na ni ithu tureyariria turakiaria ni atukire reke huthire rito uncomfortable atiriri muraiga atia niki kiratuma mwarie you see mugikuwa ngithie handu twarie twaje guthungu language itu andu ingi muno ni maigua me intimidated matigua makenete na ndenda ukura weke ga sampling kanini uthie handu hena andu muri othe munyitane na njenga riria mutararia nao mucokanire mwarie tobe kungungwana ana ti kungungwana umure atiriri waiga toima ha urathie ku ni maundu maitu turaria ona ti maundu mamegie ni maundu kani tau aguena murao wake yes no me hori ni ukona ni matuika very uncomfortable ukoigua atiriri niki kiratuma mwarie giko no mathio maga ukaigua fio ni mathio mine gutiri undu uraigua mathio mire in fact magicemania na mundu wa kwao matiambagia ngarita ithu twambagia ati how are you Michael acio maragia gikwao riria arirwo nake wetagwo ng'ania aigue ha ono wa mucie kiao nikio kioagirira no ngithio na maofisini uge kuria umite ono kure uria wigitiini amenye kuria umite nuona ngoro ndina kena ono gitie kaundu ni kona ngaiga atiri twamba kurega kwiyenda gutiri mundu uri hota kwamba gutwenda ona tugithie handu twambe twiyende and there is nothing wrong na kwiyenda there is nothing wrong ona thikwici kure atiriri nigetha we hote nigetha hote kwenda Michael na kana nigetha hote kwenda Waihura no nginya ni nyambe ndiende kirikano enda mundu uri ongi o toria wewe yes wambe wiyende na nikio ndirakwira Waihura ona tugithia haha tundirikana tugakona na milioni 10 na ni ndikuga ati no nginya tugakona twi king no tukorwo twi king na no tukorwo twi king maker but even when you are going to become a king maker no nginya tugakorwo twaritie tukaiguana because of our strength of 10 million votes mundu ria turathi kuga ni weri what are we expecting from you no korwo ni ithuiri na tutikambe kwamba gukinya handu twambe tuge ati ona ithu tutingikorwo tutigakinya handu tuge ona ithu tutingikorwo shania kure kura wari MP ri yes ni itagirira turia tunini kwagirirwo atiriri turia tunini tuitirire rura runene but had a problem where Waihura na ithu ndikwenda tutuike o toria onjuria kiuria kimwatiri who advises the president he kiuria kiugire and even us twagirwo gukorwo tukimenya ati out of 10 million how many are youngster coming up andu matoe history itu wega tondu no tutinde njenga akiaria twikaga tugaga to ignore the numbers where they are and the language to talk to the numbers kairitu gakwa ni gakanjikiria kura take ngwiri umuthi next year no tuthiete yes
ndona njohi eni nigagajikiria kura next year tondu gagakorwo ni hindi gakinyia miaka 18 ana ndenda gukwira atiriri ndoi history yo turaiga kura tumite weagoka na kiria rona the technology that will be there, and that is something Waihura tutange ignore. And I want to give you an example. Do you know why even UDA is doing very well in Juja? And even Kiamba, I don't know. Did you Kiamba no and wa Kiamba no to ya trade? Dinamenya no ndroni musemani rai muneneira na ndroni le yudi aige muno maimirite. Gutire kura ikio, gutire kura wana yakinya ithanduku-ini mundu witagwo Waihura yandikagwo kana age kana ikirio ni mundu kura ni kura. Kirebe. Yakinya irebe nene irebe. Na joke ngure atiriri out of, you see why Trump had manendete Trump muno America, but Trump went home. Ni ugeto kujuria the main factor ira igatire Trump igikura ni COVID-19 na Melins, correct, na kimwana kioragirwo hau getagwo George iyo utundu tatu akura igicekitio tena mo na mauruta macio no gutire magioka gwikia kura dionire mundu wa concentrate on the development of what Trump had done. That is where I want to correct you. On economy. Kana economy. I want to correct you nani ndenda kuga na ndorete andu itu, and I am not on whichever side no drali or yakuri. The president farafara siko na gutire mundu tarona, we can see them, even power oria mundu wakiriiga, it is there and we can see it. Even there are so many things that even have come up, but on the process economy githia na mbere adult binafsi Michael, because of the state especially of COVID mawira maingi muno ni mahinge na andu itu mena thina na tungiuga matire na thina tungikorwo tukihenania tuikarite haha. This problem ona ciana gucokia thukuru thiku ici kurakorwo ni thina mutheri na gutire kindu ureti Waihura urerwo mwana thina mask tu no kugura ibuku riu rimwe kugurira mwana ugakora kwina thina na irio cia wiki. So urenda ageria kuga atiriri reke turore all factors, turagwa atiri utige kurora kaundu kamwe, rora all factors. Tondu mawira maingi muno ni mahingirwo na guku Kirinyaga road na nijo ni uthiaga no gacoka gathi na guku Nyamakimo gakora kuna to problem riu reke ngure tugikia kura rita riri wakiri witu na niguo ndirenda ati let us advise one another the way it is, tugakorwo tuonete bara na no amenya siasa ya Kenya he temperature haisaga ona twiragwo hindi ya Moi he mundu wathirito no ndingeririkana wega wathiri akiuga ati ona ndehete bara hakinya handu akiro tona atiriri tungimikunja uthie nayo. For now we don't yeah you know nino gamagane joicio reke ngwire njenga na ni ndenda mwike sampling gutire mujumbe warutite wira between 2013 and 17 more than Adisng'ang'a na tikwihurira marebe direhera dogeni na thina wa andu othe atago. But I want to tell you Waihura, and I want to do that sampling. Every weekend I was with a minister, whichever minister in Thika, and if it was not the minister it was the president, and if it was not the president it was the deputy president. But when people want change or want something comes up onogikorwo hete ciana basari atia no menye ndathiite out of my way gwire mundu witagwo Waihura gatiga na mbeca cia basari iria heto ni thirikari uri kana ugeka harambe hari nene muno ngeka harambe nene no menyere yokuo Thika Education Trust Fund thomithagia ciana orphans na he ndagwitite na no gugwita ringi ngiheana no ndimathomithia ndathire ngicaria kiti ya 28 million separate from the government ngaheaga andu na ndamaheaga muno. And I also want to tell you ni he farafara ndabiria ciara mi bypass yo the Thika ni kuhikuka irahikuka. It is in record and I want everybody to go on record. Ni ndathire gwikira bypass iria ciothe cira ongoing right now ni ndakuire masaria ngimutwara Thika actually pregs yake cia masaria cirio kuo. But one politics yoka, it is what is currently trending kiria kiho hindi that's what I'm trying to tell you. Whatever that is trending area ndakwira uhoro ucio wi hau. So right now what is there is he andu mawira mao ni mathukanu ni ahingiria kiinuka right now tukiariria he COVID-19 itumaga andu ara ma extendaga gwiraga to ni jondu we unyuaga tufia ri na maiko na ni tunyuaga tufia no he andu matanyuaga tufia makundaga na no amenya mwena ule wa mukundire ni undu wa COVID no makigora magathie kunywera no aria makundaga ri anga mendaga handu hena andu aingi ndire ndamenya niki na noise
na noise na andũ na yũndũ na andũ mara na yũndũ. But you see, those things are not happening. Ona he andũ angĩ mararutaga biacara ya ũtukũ. It is not happening. Tondũ nĩ gwekĩrio restriction. Ona ngereirwo mĩeri ĩngĩ ĩrĩ. Ona na kanitha ũkona ona mitha twathi ti ũrĩa twathiaga tũgaikara ũguo. Ona matatũ-inĩ ũrĩa twekĩranaga joint gũtirĩ tondũ wa COVID. So biacara ciĩ thĩ. So that is trending. Ndũngĩra mũndũ ona ingĩũka haha ona ũgerie kũnjĩra atĩ Waihũra, that is not something that is there. Tondũ tugire atĩrĩrĩ, reke twaragie maĩ gũkĩra andũ arĩa mataigaga ma. So what is happening? Andũ acio no menye aingĩ rĩu youth ĩno twatara mirioni 6 nĩ hĩndĩ maraimire, nĩ hĩndĩ marokire. No menye aya ti me university, aya nĩ arakinya matai maingĩra university. So they are hanging. Na maingĩria university, na mati maikia kura. So what will be trending nĩ ũrĩa makwenderio that specific time. Eo ũrĩa makwenderio Waihũra, ũrĩa makwenderio ũguo nĩguo makũigua. Rĩu we marika manyu gũtirĩ kura mwĩnacio, my dear, nĩ ciana ciaku iria ciĩ nyũmba. Na he rĩmwe ũrĩthiĩ uge wĩ mwena ũyũ kana tũthomera history ũguo twerwo nĩ wakiri Kamatusa, tũthomera twĩrwo anga kwathire anga tũthomera acio matiũĩ. It is what wona moka merwo, this is what will make your life better. Ogo nĩguo makũigua. Na nĩguo ndaiga atĩrĩ, if we are going voting and for us to vote as a block, we must come up with something that tũkwarĩria andũ aitũ aya nini tũmaiguithie the reason as why our numbers are very important and why we need to vote this way and why not so many people matwendete ithuĩ ũrĩa tũhiana. Ti andũ aingĩ mũno matwendete. Ona inyuĩ rĩrĩa mũrĩkinya kwandĩkwo mawĩra kana rĩrĩa mũrĩkinya kũgimara ũthiũ kandĩkwo ofici ene, niĩ ũrĩa nawe waingĩra kũu kwĩna ka discrimination ka aina fulani. Ndũratreatwo wega ũrĩa ũngĩenda andũ acio magũ-treat. So right now Waihũra ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga he ũmwe witũ ũrĩũkĩra, the question is tũkũhota atĩa kũnyitana ithuĩ tũrĩ atongoria aitũ nĩgetha niĩ na voice yakwa na Njenga na voice yaku, Waihũra na voice yaku, tũhote kwamba kwarĩria andũ aya aitũ anini tuiguane, matikanathiĩ rebe-inĩ tugĩte tũrĩ o hamwe, tũrehaipaga tũrĩ o hamwe. Outcome ĩkorwo a very different. Outcome ĩkorwo ti ũrĩa tũkũ-expectaga, because I want to tell you, in the mountain, and you know we are leading in terms of population, but our young generation, are they with us? Are they with us? Do they care whether we have numbers or not? Do they care whether we have numbers or not? Ndona wakiri mũrĩgu enda gũikia mohwa tũtanaikĩria rĩ, na tũkwenda woerere kuma harĩ uga atĩ do they care? No ngeuria atĩrĩrĩ, well, no Gĩkũyũ-inĩ kana nĩ kuothe? Is it only Gĩkũyũ-inĩ? Na nĩkĩ Njenga kũroneka atĩ siasa iria volatile iria ciakanĩte mũno nĩ ta Njenga gũkandemakĩtwo Mt.Kenya kũu nĩ kũngĩ na gĩthurano kũrĩa kũngĩ gũtirĩ. Is it the narrative ĩrĩa yendetio ya kũdemean the head of state ũrĩa wĩkuo nĩ ũndũ wa selfish ends cia atĩ atũrangania andũ aya makorwo matarĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo tũhote kũmatha? No ngejũria nĩ ithuĩ tũraga hihi tondũ Njoki nĩ ũgĩcerete tondũ kuonio nginya ũgĩtongoria unda kũrĩa Naikuru ũguo nĩ ũcerete. Narrative ĩno rĩ ĩrĩ o gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kana ĩ kũndũ guothe, acio maracemania aspirants rĩ marauga atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Thank you Waihũra. He maũndũ gĩcoke kĩũria gĩaku gwĩciria nĩ ũndũ wa thikĩrĩa itũ rĩ, nĩ wega tũgerie makĩria kwaga kwenderia andũ aitũ guoya, tondũ hau noho maũndũ mothe maroima. Ũgatuĩka atĩ tũtagĩkorwo twĩna mũtongoria Mũgĩkũyũ, biacara citũ nĩ ikagwa makĩria mũrĩa igwĩte na maũndũ maingĩ. No nyende kuga atĩrĩrĩ, tũtige kũrora maũndũ maya na history, tondũ Mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ, maguta makũrũ matina rwĩmbo. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hihi ũiga twaria ũhoro wa ma ũguo tũririkania andũ nĩ kwarũirwo 1992, tũririkania andũ 2007, o rĩu andũ marĩ o thĩinĩ wa kambĩ macio tũriganĩrwo tuge nĩ ironda cia tene. Waihũra kanyagaki reke kwĩhoro rĩu
tukahike rugo ti ugo nä rä rä nä å rä oiga atä tå tikä andå guoya no rä u rä må ndå wanoragä rwo må ndå wake rä macira ma ICC marathirire må thenya å ngä rä hau nä tå batiä kå gä a na selective amnesia hau nä ho ngå kaga tiga å rakä ruo nguonaga to kwenda ngå tarä hau nä ho ndä roka Waihå ra hihi tondå rä ngä na ndireiga ngimenereria horo wa history aca ndreiga gå tondå wa rä rä history yokire na gä ka maå ndå maingä na gä tåthomithia maå ndå maingä må no makä ria na ta wakiri mai cini haha rä nä oä katiba itå ya 2010 ndiokire o å guo yokire nä å ndå wa maå ndå macio tå raria å horo wa haro cia gä kabira andå magakonio marotonga arege magathä na na bũrũri ũgathiĩ ũgakorwo ndũrakũra ũhanaine wĩ wothe na katiba ya Kenya rĩ ya 2010 rĩ yokire na gĩthuthurio makĩria ma mĩaka 10 nĩgetha igerie gũthondeka maũndũ macio na igerie kũrũnga no rĩrĩ andũ arĩa mararia othe rĩ mararia ta katiba ya tũraria ũhoro wa katiba cia tene makariganĩrwo tũngĩ na katiba ya 2010 na ngũrũnge hanini nĩ mũronire mũthenya ũrĩa ũngĩ igoti niragarurire appointments igana rimwe ria 29 andu ma appointed to thini wa kindu gitagwo board of directors ma chairman ma PSs na aria angi itumine ki tondu ariri waro article 10 ya katiba itu ithometwo na article 232 yugite atiriri appointments ciothe cia bururi reke igirie kororerio wagiriru wa andu othe mundu wothe agie na kahinda mundu wothe kwenda wira ucio ni eke application yake nigetha riri application ithuthurio ni Public Service Commission na nigetha mundu wothe kana ni mugikuyu kana ni muikamba kana ni mujaruo so long as ni competent kana hitukite gikiro kiria kiagiriire ni agirirwo gukorwo akihota gukorwo akiheo wira ucio na njuge atiriri ucio ni watho uria ukugia na wagiririku na wiganiririku wa andu itu kana ni mugikurathana kana ni mujeru urathana kana ni muikamba watho ucio ngihuthirwa kwagirire mundu gitwa andu kega mundu akenegena tondu andu manegena tondu wa government development irathi mwena umwe ongoita mawira wanahorisi andu maheto mawira ma thirikari ni andu akuma mwena umwe na bururi wakota mugashiru na nikyo wonire katiba iyo yokire ikero maundu macio mothe nigetha cira wa mwega ugacirota wa muru na to nginya ati ukorwo na mundu wanyu mugikwe ati bururi president nigetha muone mawira na nikyo katiba ino ni katiba ino iho na nikyo urona maita maingi igoti ni rathie maundu maria mekwo tondu aria andu amaikarire ite marathana na wathani wa tene wa katiba iria nguru mena kindu gitagwo kanu hangover marathana na wathani uria wa tene handu hakororeria katiba ino nguru na he mundu uria kiuria oria advice ino iraheo atongoria ri ihana atia na ngwici hau niho thina wituri tondu twina kindu gitagwo hangover ya katiba iria ya tene tukaga kororeria katiba ino itu 2010 ri iroiga atia mwathanire na ndarada gukwira ati Waihura tondu iyo ndimethomete kuma page ya mbere nginya mwisho ta katiba ino tungihũthĩra na tũrũmĩrĩre na magoti mahĩtũkia wathorera yahĩtũkio thirikari ĩgetĩkĩra comply nayo rĩ tũtikwenda mũgĩkũyũ atuĩke nĩwe president kana mũikamba tondũ maũndũ mothe magũkorwo me mega maũndũ mothe magũkorwo maigĩrĩrĩku tondũ macira mothe marĩ ciragwo na njĩra ya kwagĩrĩire mũndũ wothe mũthomu akaheo mawĩra make na bũrũri ũgathwo kũringana na ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha tũgatĩkĩra care ya mũndũ ya minority andũ arĩa matangĩhota kũrehe president arĩa metagwo Ogieki nĩ andũ anga magana maigana na angĩkorwo Ogieki nĩwe qualified akaheo gĩtĩ ti tondũ araheo gĩtĩ tondũ nĩ Mũogieki araheo gĩtĩ tondũ nĩ akinyĩte ikĩro iria ciagĩrĩire niĩ woni wakwa ta wakiri tungota kurumira na tuthingate katiba ino ite ya 2010 maundu macio mothe nguria maithiri hati handu marokira katiba ingirumirirwo ona tutigera kumenya kana president Mũgĩkũyũ kana Mũikamba kana Mũjaruo maundu mothe megũkorwo na wĩigĩrĩrĩku na hau no turi ingenda hihi tuge muno hihi kũngĩhotekeka katiba ino ĩhũthĩrwo ũrĩa kũrĩ netige kũrũngwo ndĩrakinya handũ ha kũrũngwo kahinda gaka
ne tugicoka ni tukurania cia parastatals ici igoti riraugire parastatals ici ciothe ciokire na citiarumireire thirikari ndiakirumireire makinya maria magirire na tukoria atiriri hagigakinya haha ati ona ni hegutwaranitwo igoti-ini ni undu wa parastatals ciathondekirwo ri kai no komete wira-ini wake handu haigakinya handu ati nginya igoti ria thuthuria rikona na by the way handu haha he undu utekirwo uria kwagirire no ugikomete wira-ini wake tondu githi tutie na attorney general thiini wa bururi uyu niki tutanona inwe ke twambe tuikirie andu maugaga atiriri kau no atungiuga turetha kuhaya nawe producer kuri wira wa andu amwe no guthii magoti-ini you hire them to go there atenda mutino na njo mawakiri megututeithia ukore nake jaji ate ware irio muheherere ukuigua ate magi igujigwa rango na kore andu makiuga undu wothe nginya ukiona ngurikana nginya ngaukiyo borithi ndi kwari borithi angaciuyanagwo anga he muthu witagwo kavurundi magitwarwo igoti project nyingi urona guku Njenga imwe ni kurikana na cia thirikari arume maturaga igoti tondu werire ukagia tenda tondu wa imwe we nayo gathie ku kwina andu ati wira wao tu ni magoti nwa you hire them guthie magoti-ini kuko ni kurania atiriri chief justice nake urokire ri ni abatie kurora uguo randiko surgery ya akiugia atiriri well no wega no twabatie kucenjia hihi no ciuria tukurania Njenga ke tuikirie ni ndaigua Brandon naki uri ruthimu muno akiro tuikirie tabarira ya kimuri tuikirie tucoka tugitiriha